the King of Kings. Thumbs up, elbows out, knees bent, turn around, making melodies in my heart, making melodies in my heart, making melodies in my heart to the King of Kings. Thumbs up, elbows out, knees bent, tongue out, la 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 Waganga wanasema Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yu hai. Gawa nasema Yesu amekufa na sisi tunasema Yesu yu hai. Nasikia Kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu hai. Namsikia Kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu hai. Walevi wanasema amekufa na sisi tunasema Yesu yu hai. Kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu hai. Kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu hai. Elda namsikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu hai. My teacher and I, oh, what a wonderful teacher that God gave without measure. We are traveling together, my teacher and I, my elders and I. Oh, what a wonderful elders that God gave without measure. We are traveling together, my elders and I, my members and I. Oh, what a wonderful members that God gave without measure. We are traveling together, my members and I. That is how we sing with our kids in church school. Please join us. We'll be happy together. Praise the Lord. It's nice. Now we are going to have the praise team to come and sing. After that, we'll do the mass choir, and you join the Ministry of Children. It's very happy. You'll stay young because of doing exercises. You'll not pay there. Praise the Lord. Praise and worship team. Guru Magerere
It is time to hear our welcome. Mwathani agocwo Ngai aheo goci ritwa riakwa ni Elizabeth Ngima wa Moce. Jesu ni mwathi na ni muhonokia wakwa, ni amenyereire na akangitira wiki yothe, na ngamucokeria ngatho ni kuhe kamweke gaka ka muthenya wa umuthi nigetha njuke ni mutungatire. Ndirakena tondu ino ni Sunday special, muthenya uria turirikanaga Jesu akiingira itura ria Jerusalem aicete njao ya ndigiri, tumitaga na githungu Palm Sunday, muthenya uria Jesu akenire muno na noguo muthenya uria arakarire muno, ona aingirire hekalu agikora andu magicenjania indo. Ngai arotuteithia nigetha hekalu yake tumehe gitio. Ningoya mweke uyu ndimunyitie ugeni thiini wa kigongona giki, muigua mwi karibu muno thiini wa nyumba ino itanite na ritwa ria Mwathani, tugithii na mbere kuigua mugambo wake. Kwenda gukira mundu ucio murigainie nake umwire, this is the day that the Lord has made. Ningoya mweke unyitie ugeni ageni othe aria magikoma matuganeire thiini wa gikaro giki, ningumoria na gitio metikire kurugama nigetha tumanyitie ugeni na njira ya mwanya. Koe hau na wi mugeni tikira kurugama munyite ugeni. Na andu mehana thutha mbere haria nao nguria deacons metikira kumageithia. Kora igoro no kuri na mundu umwe muigua mwi karibu muno thiini wa nyumba ino ya Ngai mugitungatirwo ni Ngai. Twacokia ngatho ni guthura Karatina Riwa Church. Ndugaikare thi utageithitio ni deacon kaidre. Akora mwe gukuguikara tukumuria na gitio mwandikithie na wabici itu, waumira murango ni gukora wabici ya secretary na ni ukunyito ni ukuonia kuria district iro itungatagirwo. Agiko mukite muthenya wa umuthi ni twamutuma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kuria mutungatagirwo. Ngai twa appreciate ageni aitu, wagaithio ni deacon ugaikara thi. Ngai amurathime na mwike wega. Ningunyita ugeni aria maratwirora ng'enda-ini, onawe maigua ni manyititwo ugeni thiini wa service ino, tumendete na no tucokagia ngatho ni support iria mathiaga na mbere na gutuhe. Ngunyita ugeni group ya Gideons aria mokite muthenya wa umuthi, mwi karibu muno thiini wa kigongona giki mugitutungatira na tugitungatira Ngai twi kindu kimwe. Uria gutuhunjiria wa Gideon muthenya wa umuthi ni Elder Peter Munene aumete kuria Kiriko Church Muthea Parish Kirimara West Presbytery. Ona waigua wi karibu muno tugicea kiugo kia Ngai twi hamwe. Ngai amurathime na mwike wega. Ngai tu appreciate andu acia Gideon o hamwe na muhunjia witu. Group on duty ni church school. Tukenete muno ni gukorwo kwanyu thiini wa kigongona. Tuona wira uria murutaga na ti wira wa tuhu, no mukarihwo mwaruta munyitaine na Mwathani. Ngai tu appreciate church school. Sunday no eroka tugatongorio ni gikundi kia evangelism na praise team. Ni tugakorwo na special service muthenya wa Friday, niyo twitaga Good Friday. Tugakorwo tugitongorio ni deacons na service igakorwo iri imwe na ikambiriria thaa 3:30 cia kiroko. District fellowships, district shito igacemania tao muthenya wa Wednesday. Twina Shalom magacemania Shalom Clouds 5 p.m. Neema nayo magacemania kwa Jane Jerry aikara Karedodo Shopping Center magacemania thaa 11. Muthenya wa Thursday twina Macedonia magacemania muci kwa Jane Waithera Chege aikaraga opposite Hair Plaza College Stream House Building first floor na tugacemania thaa 10.
Muthenya wa Friday tutire na district fellowships ni tondu tugakorwo na special service iyo ndauga ya Good Friday. Matangatho maria mangi Women's Guild members ni mekorio macemanie thutha wa service ino megutigwo ro guku kanitha-ini. Kuma kuri head office hena job vacancy ndamithomete muthenya wa Sunday engi iraria horo wa job title Microsoft Navigation ERP System Administrator. Kamweke kari oho ka mundu ngienda ku apply. Deadline ni 4th April 2024. Giko ina interest hiyo na ina qualification hiyo no irwa riri hara wabici ya secretary nigetha wone qualifications na maundu maria marabatarania. Ni murorio na gitio ni mundu witagwo George Kimiti Gicuki mwetekera guthi pre-wedding yake ya muthenya wa umuthi kuria AP Chapel thaa 8. Koguo George Kimiti Gicuki ni chairman wa GIPRC na tutongoragia wega biu twetekera kumusupport. Nego gukorwo na Deacon Fellowship muthenya wa umuthi thutha wa service ino. Uguo deacons othe ni megucemania kuria youth hall ni undu wa fellowship iyo. Wedding band kwanira uhiki ni mukwanirwo na mukamenyithia ati George Kimiti Gicuki na mutumia wake Stefania Binya Mwaiwa andu a mucii wa PCEA Karatina Church location ya Igana Mukurwe-ini wa Chief Samuel Karoweji ni ekwenda kwandikithia na kurathimirwo uhiki wao. Ni mekwenda kwandikithia na kurathimirwo uhiki wao. Kungikorwo kuri mundu ikigiria kingigiria andu acio mahikithanio ta uria ariguo mutugo wa Kristiano kanitha-ini wa Kristo ni agereirwo ni kumbura undu ucio na wikirwo kihoto. Kwaga kigiria andu acio ni makahikithanio mweri 13 April 2024 muthenya wa Juma thaa 4 kanitha-ini wa PCEA Karatina Church. Uhoro uyu ni wanirirwo maita matatu makanitha-ini mothe thiini wa Karatina Parish. Marua maya magacokio kuri mutungatiri wa PCEA Karatina Parish thutha wa kwanirirwo. Rĩrĩ oranĩra rĩa mbere mweri 24 March 2024. Ngai arorathima ndungata icio ciake ciataire kuhikithanio uguo. Nĩ niĩ ndungata ya Mwathani hamwe na inyuĩ. Signed Reverend Wilson Maina, Parish Minister. Kuma Kirimara West Presbytery. Kwanira uhoro wa gutonyia mutungatiri wira-ini wa parish. Kuona ati PCEA Kirimara West Presbytery ni amenyithirio ni komiti ya gutumwo kwa atungatiri ati Reverend Wilson Maina Mwehu mutungatiri wa uhoro uria mwega ni athurirwo atuike mutungatiri wa andu a parish ya PCEA Karatina nake agitikira uguo. Ona Presbytery ya Kirimara West igitikira onayo. Kuona ati PCEA Kirimara West Presbytery nionire ati mutungatiri Reverend Wilson Maina Mwehu ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno na ĩgĩtua atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio muthenya wa kiumia mweri 7 April 2024 thaa 3. Angĩkorwo kwĩ mũndũ wanyu ũyũ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Kirimara West ĩrĩa ĩkagomana thĩinĩ wa PCEA Karatina Parish muthĩ wa kiumia mweri 7 April 2024 thaa 3 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo na wĩkĩrwo kĩhoto, Kirimara West Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa mũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno. Nĩ watho wa PCEA Kirimara West Presbytery. Signed Reverend Henry Kithinji Mutua, Presbytery Clerk. Rĩrĩ nĩ rĩanĩra rĩa mbere. Twina appreciation kuma kuri family ya Christopher Macharia Gikingo nĩ maramũcokeria ngatho tondu wa ihinda rĩu mũramasupportire
na mahoya na indo cianyu na presence yanyu rĩrĩa maratigĩtwo nĩ ũmwe wao Mĩrĩ wa Irimũ Macharia tũramũĩ wa Gatia nĩ mara appreciate ũkorwo inyuĩ mũmatungatĩire ũguo na magacokeria kanitha na bahasha ĩno ya ciringi 5,000. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũkinya matangatho maitũ hau twatera kũigua mũgambo wa Mwathani. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Gideon nĩgetha matũhe message ĩrĩa menayo. God bless you. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani witũ rogocwo. Niĩ njĩtagwo Peterson Mwehu na nĩ nyenda Mwathani ũrĩa ahonokirie ndĩ mwanake mũnini. Na rĩu nĩ andũrĩtie agacoka akandehe ngwatanĩro-inĩ ĩno ya Gideon's International. Na wĩra ũrĩa mũnene wa Gideon nĩ kũhingia commission ya Jesu Kristo ĩrĩa thiĩ thĩ yothe mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe gũtuĩka arutwo akwa. Ũcio nĩguo wĩra tũrutaga wa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ndĩna ariũ a ithe witũ haha, members a Gideon, na nĩ mekwĩgweta. Twĩna mwarĩ wa ithe tũmwe etagwo auxiliary, nĩ makwĩgweta na tũcoke tũgĩe na mũhunjia nĩ mũkũmũigua. Koguo nĩkĩo tũrĩ gũkũ. Nyumĩte Retreat Parish, tũmũtũmwo presbytery congregation ĩtagwo Mũmũ, na Ngai amũrathime. Thank you muno. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo mũnene wa Wachira. Yesu nĩ Mwathani, nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa muoyo wakwa. Na niĩ ndungataga thĩinĩ wa parish ya Mũthea na ndĩ member wa Gideon's International. Bwana asifiwe. Geithia itu. Hallelujah. Njĩtagwo Alice Mobi wa Gĩkandi kana wa Cuma. Kristo nĩ Mwathani, nĩ andungatĩire na kanjĩka wega. Nyumĩte tũmũtũmwo presbytery Retreat Parish thĩinĩ wa congregation ĩtagwo ya Kĩriko, na Ngai nĩ anyendete. Ndĩ ũmwe wa Gideon's International, nĩguo wĩra tũtungataga tũkĩenda gũtungatĩra ithe witũ. Rĩu twĩna wĩigo wa nyama. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Kanitha Mwathani agocwo. Yesu akumio. Njĩtagwo mũrĩithi wa Mũita Nicholas ndĩ mũhonoku. Gũkũ ndirĩ mũgeni share tondũ nakorwo ndĩ deacon gĩikaro gĩkĩ wa kũndũ gwĩtagwo gĩa Kairũ district, the times of Mr. Ithaka, I my elder na Samuel wa Kĩmĩrũ. He is my spiritual father. Ndathamire ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gĩkoro parish Kahuru Local Church, na ndĩ mũhonoku nĩ kũndũ ndungataga, na ndĩ mu Gideon's International. Othe nĩ mũnene wao, I'm their president. Hallelujah. And I'm so humbled nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda kwambĩrĩria na karũgano kanini tondũ ndĩna ndagĩka nini mũno, ndagĩka ta 5 ũguo. Na nĩ rũgano rwa ma kaũndũ gekĩkire matukũ tũtarĩ tũrerwo nĩ marĩkũ. Kwagĩire na mũndũ waumĩte kũndũ gwĩtagwo German, mahĩtania na famĩlĩ yake. Agĩcirĩria ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kwĩruta muoyo. Kĩahaica ndege agĩũka akĩland town ya Mombasa. Nĩkuo atuĩte ekũmaherithia nĩgetha eyũragĩra Mombasa, Kenya. Magĩe na ruo rwa kũmũgĩra kũu nĩgetha mathiĩ makamũthike. Aoka Mombasa agĩtonya mũkawa ũmwe, na rĩrĩa atonyire mũkawa ũcio agĩkora Gideon Bible, agĩcirĩria kairia njĩkĩte ũrĩa ndĩrenda nĩ ngwamba gũthoma kiugo kĩa Mwathani. Naho harĩa ahingũrire hamwĩrĩte atĩ muoyo nĩ wa Mwathani Jesu. Haya, kĩrigwo ĩkũrathi atĩa? Atĩ muoyo ũyũ ndĩrenda kũruta, it doesn't belong to me, it belongs to Christ. Agĩcirĩria akĩona aca nĩ ndĩreka ũru. But the most interesting thing nĩ atĩ augire ndegũtiga Bible ĩyo. Akĩmĩoya akĩmĩkĩra bag, akĩoya ndege agĩcoka oro kwao.
agithia gita family yake akimera ndirendaga gwika ABCD no ndakinya kuria ndirathire ndirona ni ndirahitia. Gideon International agitwandikira kiria marwa email akiuga nie murona haha njitagwo ng'ania na ndi muici tondu ndoka Kenya ni ndaire Bible yanyu ndiamitigire na ndagirirwo ni kumitigo hau ndamikorete. Testimony icio nicio tu receivaga tukona kweli wira uyu Gideons marutaga ti wira wa tuhu tondu ni uhutagia ngoro nyingi ni andu aingi managaruruka ni tondu wa kiugo kia Mwathani. Gideon ino ni ministry ya kuhunjia na njira ya kuheana Bible na nigetha uria twerirwo ni Kristo tuthie thi yothe tukahunjie injiri yake andu aria matamui mamumenye. That is the vision of the Gideon ministry. Na turutaga wira uyu ni tondu wa gwitwo na tukaruta twirutire tondu ti wira wa kurihwo. Ringi no wiyurie ati tukaga kanitha niki? Tukaga kanitha tondu ithuĩ turi guoko kumwe gwa kanitha no tutire kanitha. The Gideon ministry is not a church. Tumete different denominations na Gideons maumete from evangelical and Protestant churches. Nikio gitumaga tunyitane nigetha tuhunjie o uria mungimenya ni ati ithuothe tutingeiganira kanitha imwe. Koguo from evangelical and Protestant churches na nigetha utuike member ringi no wiyurie gikundi giki gitagwo Gideon. How do I join the Gideon ministry? Number one, no ginyagia ukorwo wi muhonoku nigetha tondu it is all about preaching the gospel using the Bible. Number two, no ginyagia ukorwo umete makanitha macio dauga evangelical and Protestant churches nigetha witikireke Gideon ministry. And number three, no ginyagia ukorwo wi either a businessman or a profession. Either ukorwo wi mundu wa biashara kana wi profession yetagwo na Gikuyu muruti wa wira kana ukorwo wi na kothi a profession ukorwo ringi wi na kothi. Gitumi kia being a business and a profession ni tondu o uguo ndamwira ni ati gutonya kwa Gideon ndukurihwo. You are not paid but you pay to be a Gideon. Ingigia na time no ndimwire uria turihaga. Sawa, no wiyurie kiria gitumaga tuke kanitha-ini twendaga guka kanitha-ini tukagerera kuri mutungatiri na athuri a kanitha nigetha tumahoe rutha tuke tumwire maundu maya matatu. Number one, ya kwamba ni turabatara mahoya tondu ni moyo wira wa kwirutira ti wira muhuthu. Riria turathi gwika distribution mundu atigaga hinga wira wake kana ogetha mundu akunyitirire umurihe. It is not easy. Number two, ni twendaga kumwira ungikorwo ni umitete qualification icio ndauga. It is important wone Gideon a chapter ya Karatina nigetha makuregister as a Gideon. Mundurume no yetagwo Gideon, mutumia nake agetwo auxiliary. Auxiliary ni kiugo gia githungu kuga muteithia. Koguo no umone nigetha makuregister. And then the other one ni twiraga members ati ko print scriptures ici ni ithuĩ twirutagira. Ona korwo tutirarihwo ni ithuĩ twirutagira tuka print. Angikorwo kugerera kuri mutungatiri na athuri a kanitha, angikorwo kuri mundu ungitikira kana ungiigua muito ucio wa guteithiriria ku print scripture no eke uguo agereire kuri kanitha. Bible ĩrĩa ku print ĩgũthiĩ rĩngĩ to nginyagia yũke Kenya, no ĩthiĩ India, no ĩthiĩ Sudan, no ĩthiĩ na kũu ũguo gwa Shumari, na mũndũ angĩhonoka nĩ tondũ wa Bible ĩyo we ũprintĩte nĩ ũkũrathimwo. Na wĩũrie kũrĩa Bible tutwaraga Bible in 11 areas, no ngwenda kũmwĩra o ithano tu tondũ icio ingĩ nĩ nyingĩ ndingĩhota ku explain. Number one, in a hotel. Ũngĩthiĩ hotel nĩ ũgũkora Bible ĩrĩa nene New and Old Testament nene gũkĩra ĩno ĩgĩtwo hau na ĩgĩtwo nĩ Gideons. Koragwo na karũri ke haha ũguo nigetha ũkamenya nĩ Gideons maigĩte. Tũrĩ oro hau in a hotel nĩ tũheaga aruti a wĩra each worker in a hotel. Tukamũnengera Bible ĩno. It's a portable Bible, no mĩkĩre mũhuko no share nayo. Bible ĩno ĩna New Testament, Psalms and Proverbs. Kũndũ kũrĩa kũngĩ tũthiaga nĩ prisons. Tuthiaga prison tugathi tukamahe Bible, prisoners tukamahe ĩno nini
na kuria makoragwo mahingĩirwo tukamaigira Bible ĩno nene. Kũngĩ tuthiaga nĩ armed forces, mũndũ wothe wĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari gũkua mũcinga nĩ tũmũheaga Bible. Kũngĩ tuthiaga nĩ hospital, wĩciria wanathiĩ thibitarĩ at the bedside ugakora Bible ĩno ĩigĩtwo just at the bedside. And one funny thing with this Bible, aingĩ ao mahona macitigaga. Mahona mahona nĩ gũkua makuaga gaikia bagi-inĩ yake ageka atĩa. But in the ministry we don't say a Bible is being stolen. Tugaga the Bible has been taken away. Na ciathira rĩ tukerwo tugathiĩ tugekera ingĩ. In the same hospital nĩ harĩ Bible ĩhiana oro ĩno, but the color is white. Aruti othe a thibitarĩ tũmaheaga Bible ĩhiana ĩno no ĩkoragwo ya white. The last one that I want to mention now, the schools, from primary school, secondary schools, colleges and universities. Primary school twambagĩrĩria grade 4 kuheana Bible ici, o mwana wĩ wothe tũkamũhe Bible, secondary schools and universities. Ici ingĩ nĩ mũrĩrwo nĩ arĩa makoragwo gũkũ nĩgetha mũmenye Gideon. Now, as I wind up, in the Gideon ministry, Tuiragwo is an organization just like any other organization, but then this one is a Christian-based organization. Tugitonya kwa Gideon, mũndũrũme arĩhaga ciringi 750 mwaka, ti mweri, mwaka. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩaga icio? If you are a businessman and a profession. Na mbeca icio tondũ tũtirĩ mũndũ twandĩkĩte, tũtirĩ nyũmba tũrĩhaga, all of them goes to printing of the scriptures. Na ake mũtumia akarĩha 150. Total that one as a family, 750, 150, that is 900 for 1 year. Na icio itumagwo directly in the account, igathiĩ ika-print scriptures. Kwenda gũtigĩra hau, ũrĩa ũngĩkorwo nĩ ekũbatara gũtuona twauma tũtigũthiĩ mũ na ihenya, tũgũikaikara hanini. Tagwo Josephat Maina, Kristo nĩ ahonoketie, and I have purpose to work for him and even to win souls, because that is the mandate that we are given by Christ as he was living, that we go and win souls. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Nanyuki, not very far from where you are. It's on a 1-hour drive. Kũu nĩkuo ndutagĩra biacara ciakwa. Ngwenda gũmũcokeria ngatho mũtungatĩri tuma nake kĩroko, and tũmũcokeirie ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũka gũkũ ũmũthĩ, ona athuri a kanitha ona tũmacokerie ngatho nĩ tondũ wa gũtũiyũkia gũkũ, so that we come and give you the requirement of the Gideon ministry. Ũrĩa ũtarĩ waigua ũhoro wa Gideon rĩu nĩ tweyaria yethe athuri aya gũkũ tondũ niĩ ndĩ mũgeni, nĩgetha you partner with the Gideons. At this time I just want to tell you that we may be having a shortage of Bibles. Nĩnjũĩ matirĩ na Bible cia kũigana, but the ministry is doing something about it. The Bibles ciakinyire tarĩki 20 in the port, and you know it takes time to clear the Bibles and perhaps to distribute them in various camps. Ciakinyire, it docked in Mombasa on 20th, so tukiuga cukuru ikiuga nĩ hingũrwo, Bible nĩ igakorwo icokete. Rathimo inde gawito na mwĩke wega. Thank you muno, nĩ ũndũ wa message here, very important, spreading the word of God through the Bible. Nĩ hĩndĩ ya tũhoere ciana cia church school na arĩa angĩ marĩ gũkũ, ona ũrĩa ũtaroneka nĩ egũka. It will be done by Elder Kasheru Peterson. Twana nĩ twarĩirwo Jesu na warutwo wa Jesu magĩtũgiria, Jesu akĩmakania nake akĩra nyina, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, na yothe nĩ twendetwo nĩ Jesu, yara tuone tũtuĩke twake we. Rĩithi watuore nake oigaga atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Wonderful. Aciari mũrĩega? Aciari mũrĩega? Twana mũrĩega? Ai, acha. Twana mũrĩega?
acha tugaga atia turiega thiini wa mwathani Jesu Kristo iwe wi mwega tuge uguo twana muriega wadafu ona nie ndi mwega thiini wa Jesu ni undu wake kuhonokia na kuhe kirigiriro kia muoyo. Rekei twambe tumbure uria twitikitie ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciriri mwiritu etagwo Mariamu wageire ihu ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato akiambu muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru neriwa ikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kuu oke gukuthia cithi aria memona aria makuite na ninge ni njitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru mugathoriko naguo iguano andu aria atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kuriuka kwa mwiri naguo moyo utagathira. Amen. Tuhinge maitho na riria tukuhinga maitho twana tunyitaga moko tukamwekira njera tukahinga maitho na tukainamia uthio tuhoe. Ni wega Ngai ni tondu ni utwenda ona ni uturumbuyagia ni tondu ithue gukorwo twiho ihinda-ini riri ni tumenyete wega ni tha ciaku mwathani amukira ngumo na rugoci ni turaigua kunyiha muno nyariri-ini ciaku mwathani ni undu wa kumenya we wi mutugi ona uri muigwatha riria mwathani Ngai watwitikiria guka thiini wa nyumba yaku ni undu ni kuri na kirathimo kiria baba utuigeire ithue ihoya ritu mwathani ni ndukareke tume thiini wa gikaro giki tutegwateire kirathimo kiu mwathani nigetha baba ithue baba utwamuranitie na aria angi ithue ugatutua aruru rwaku tuture o tumenyereirwo niwe tuture turigiceirio na rwirigo ruri hinya rutangikinyirika ni thu ithue mwathani twakuhoya ureke guoko gwaku guture gutambarukite iguru ritu tuture tukuonete mahinda-ini memothe riria thu ingituhithukira mwathani ukahiuhaga guka gututhara na nigetha tutigatuike akuhoteka na tondu twana tutu no tunini na meciria mao no makuhi mwathani twaguthaitha meciria maya matikana thukio na morutani mangi ciana ici mwathani urekage ciegwatagire o urutani uria mwega nake uria ungigeciria kumaruta ona urutani utaragocithia ritwa riaku twakuhoya mwathani ukareka ndeto icio iremere o karakara ciage gukinyira matu ma ciana ici na ingikauma mwathani ri ciana icio ukareka matu macio mage kunyita maundu macio moru nigetha maikarage hingo ciothe mahingukite o manyitage maundu maku mega nigetha mwathani Ngai muturire wao uture umenyereirwo ni wega Ngai ni tondu ni uheanite aciari na utwamaneana guoko-ini gwaku mwathani turori Ngai wao mahinda-ini memothe na twakuhoya kiria giothe mangigakuhoya gia kurithia ciana ici mwathani ona gia gucimenyerera mwathani twakuhoya witikire kumaheaga nigetha mwathani makurerere ciana ici na njira njega ona ya gukugocithia ona warutania itu no twameteria tha ciaku Ngai uture uri Ngai wao mahinda-ini memothe no mekirite ugi o uria ubataranitie kuri ciana ici Ngai ni wega baba ni tondu twakuhoya ni utuiguaga na ni twetikia ni waigua na ni watuhingiria thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Muri arathime ciana na muthie thiini wa church school. Thank you. Omagithiaga thiini wa church school tuguthomerwo maandiko kuma thiini wa ibuku ria Johana
Johana 5, John chapter 5, 1-9. Aithoma no rimwe Eric Mureithi. Bwana asifiwe. Nini kumuthomera ithoma gitagwo Eric. Makiria moguo Kristo ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Ithoma ria ri kuma thiini wa Johana 5 kuruti 1 kinya muhari wa 9. Na rekei tuthome. Thutha wa maundu macio gukigĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi, nake Jesu akĩambata Jerusalemu. Na rĩrĩ, kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu kwĩna iria rĩetagwo na Kĩhibirania atĩrĩ Bethisaida, na nĩrĩa akĩrĩirwo ithaku 5, na kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene, arĩa arwaru, atumumu, ona ithua, ona arĩa monjete. Metereire rĩrĩa maaĩ matherũka, nĩ gũkorwo gwakinya hingo na kwĩ mũraika waikũrũkaga agatonya iria-inĩ rĩu thĩinĩ akaunjuga maaĩ, na hingo ĩyo mũndũ ũrĩa wambaga gũtoboka kũu maaĩ-inĩ marĩkia kunjugĩka nĩ ahonaga mũrimũ ũrĩa arĩ naguo. Na harĩ mũndũ ũmwe watũire na mũrimũ mĩaka 34. Jesu amuona hau akomie na amenya atĩ rĩu nĩ aninĩte ihinda inene arwarĩte, o ũguo akĩmũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Nake mũndũ ũcio mũrwaru agĩcokia atĩrĩ, mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria-inĩ thĩinĩ rĩrĩa maaĩ maunjugũka. Githĩ ngĩthiĩ ho mũndũ ũngĩ agaikũrũka mbere yakwa. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Na kahinda o kau mũndũ ũcio akĩhona, akĩoya kĩbarĩ gĩake agĩtwara. Na rĩrĩ mũthenya ũcio kwarĩ kwa Thabatũ. Mwathani arathime ithoma rĩake itheru, na rĩo rĩĩtwa rĩake rĩitheru rĩgocagwo. Amen. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega. Nĩ tũkũharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa kĩrĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo 238 icio njerũ 185 ũtugi wa magegania. Tũrũgame please. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu ngĩhingũka maitho. Nĩ ũtugi wanyonirie wĩtigĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie mogwati-inĩ maingĩ mũno ona mo magerio, no ũtugi ũcio wiki nĩũkanginya gwaku. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga kiugo gĩake moyo wakwa wothe. Nĩ ũtugi watũkinyia nĩtũgakenaga tũkĩgocaga tũrũme mĩaka ngiri. Nĩtũgakenaga tũkĩgocaga tũrũme mĩaka ngiri. Nĩtũkwenda gũgũtĩĩa
ithe witũ we mũtugi na mũigua tha. Thengio nĩ tondũ wa mahinda maya mega ma mĩaraho Mwathani ũtũgomanĩtie thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Na rĩu Ngai ithe witũ ũgatũririkania kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũu twaina atĩ ũtugi waku watũkinyia nĩ tũgakenaga tũgĩkũgoca ithe witũ wa matu-inĩ mĩaka ngiri na ngiri. Ĩtĩkĩra gũteithia ngoro citũ kũgĩa na ũtugi ũcio, nĩgetha Ngai ithe witũ ũtugi ũcio ũtwehererie mogwati marĩa tũgeragĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũgũtwarĩria na nĩ ũgũtũtuga na ũtugi ũcio, nakĩo kĩrathimo gĩaku nĩ gĩkũgĩa hamwe na ithuĩ. Andũ aku magĩikara thĩ na niĩ ndigwo nũngamĩte Mwathani, ndahoya kũnyitĩrĩrwo nĩwe, nĩgetha Ngai ithe witũ Roho waku mũtheru ahũthĩre ta ndĩ ndungata yaku, ona ta ndĩ kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na nĩgetha njarie meciria maku Mwathani, namo matuĩke ũteithio thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku. Nĩ ũndũ ũcio tũiguithie mũgambo waku ithuothe, na ũtwarĩrie na mũgambo waku Jehova Ngai kũringana na ũrĩa ũkuona nĩ kwagĩrĩire, tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Tuikare thĩ. Nĩ ngwenda kũmũgeithia inyuothe kanitha wa Mwathani mahinda maya mega ma mĩaraho, ndĩmũgeithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩega? Ngeithiai ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Njĩtagwo mũnene wa Wachira, na macio nĩmo marĩtwa marĩa ndaheirwo nĩ maitũ rĩrĩa gwakinyire hĩndĩ ngiuma thĩ ya mbere na ngĩũka thĩ ĩno ya kerĩ ĩno tũtũraga, na nĩ njikarĩte njetaria gũthiĩ thĩ ya gatatũ. Rĩrĩa ndagĩũkire thĩ ĩno tũtũraga ngĩheo marĩtwa macio nĩ maitũ. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa ndanenehire ngĩthiĩ na mbere na kũneneha, ngĩmenya nĩ kũrĩ rĩtwa rĩngĩ mũndũ aheagwo rĩa gatatũ, narĩo nĩ rĩrĩa mũndũ aheagwo etĩkia. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ ũndũ ũcio ngĩgĩtwarwo kanitha-inĩ, na rĩu ngiugĩrwo wĩtĩkio nĩ aciari, na ngĩheo rĩtwa rĩtagwo Peter. Haleluya. Ngĩgĩtuĩka wa marĩtwa matatũ, kwoguo ngĩnjĩta Peter mũnene wa Wachira. Ndirĩ rĩtwa rĩngĩ, marĩtwa macio nĩ makwa, rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Nĩngenete mĩaraho ĩno mĩega ya ũmũthĩ, nĩ tondũ wa Mwathani kũhe mweke rĩngĩ, nĩgetha njũke nũngame haha, na nĩgetha njuge matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa andũ matahotaga gwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Gwitũ nĩ kũrĩa gwĩtagwo Mũthea Parish, o thĩinĩ wa presbytery ĩno, itũra rĩtagwo Kagoci rĩrĩ ngumo ya kũrĩmwo kwa mathũkũma, kũrĩmwo kwa mboga, ona mĩtĩ no tũtemaga na maũndũ mangĩ maingĩ. Na ndĩkĩrĩ mũrata wa andũ a Karatina, na rĩrĩa ngũkaga rũcinĩ ngũririkanaga na ngera Ngai thengio. Bwana asifiwe. Haleluya. Ĩni ngwĩraga Ngai thengio nĩ tondũ o rĩrĩa andũ manyotera mũndũ kana manyotera kiugo kĩa Ngai, nake Ngai hau nĩho atemaga njĩra. Nĩ tondũ rĩrĩa ndĩ gũkũ Karatina ngĩthiathianga ũguo, tondũ nĩ njũkaga kuo, members cia Karatina amwe nĩ manjũĩ na amwe ndimoĩ, tondũ naguo mũthiĩre wakwa ndũrĩ andũ aingĩ, nĩ mũthiĩre very unique. Thiaga ngĩgitũkaga ũguo ta hiti, no ti kwenda. Haleluya. Ĩni ndanamũhe karũgano kau, ti kwenda, nĩ maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa marĩ muoyo. Na kwoguo andũ nĩ manjũragia chairman, na nĩ wega kũgweta ũguo ndĩ haha, makanjĩra kaĩ waikara atĩ ũterĩgĩte gũka. Rĩu ihinda rĩa Ngai nĩ rĩrĩ, na ndĩ haha rĩu nĩgetha njuge ũrĩa Mwathani arenda njuge, na nĩgetha ithuothe tũteithĩke. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũkĩte na my son. Kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo, menyeria. Amen. Ithe tũtiũĩ hau, menyeria ciana njĩra ĩrĩa, na ona ciakũra, ona ciumeyo, no igakinya hĩndĩ ciĩke atĩa. Nĩ ngũkĩte na mwanake wakwa wa gatatũ,
nĩ anguaga rĩmwe tondũ magũrũ maya rĩmwe kwĩ hĩndĩ magandaga mũno rĩrĩa ngũtwara bikibiki, na nĩ ngwenda rũngama harĩa ũrĩ. Where are you? Ũcio ona ngũmwethaga na gũkũ rĩu ũrĩa etagwo Crispus. Nĩ ũgũkinyia mũgambo haha taria njigua. Haya, nianga ndinaigua. Thengio mũno arĩa maigua githĩ matiaigua. Yes, nĩ tũthiaga nake na ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩ twathomerwo ciugo cia Ngai arĩ na aria ithe witũ, na ndirĩ na ndagĩka nyingĩ tondũ nĩ ndaigua kwĩna mĩcemanio mĩingĩ gũcemanio thutha ũyũ. Koguo nĩ ngwaria ciugo cia Ngai very briefly kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai akũndeithia. Na kiumia gĩkĩ torĩa our registrar atwĩra, na nĩ agũtũririkanĩtie ũguo nginya kiumia gĩa gĩthũngũ gĩtagwo kiumia kĩa makĩndũ. Ĩra mũrataguo ũcio mũriganĩtie nĩ kiumia kĩa makĩndũ. Na kiumia kĩa makĩndũ arĩ na aria ithe witũ gĩtagwo kĩa makĩndũ tondũ nĩmo matuirwo nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩtarĩ na nguo cia kwara thĩ, makĩara makĩndũ macio, nayo ndigiri ĩrĩa yakuĩte Mwathani Jesũ ĩkĩgerera makĩndũ igũrũ na nguo igũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ĩgĩtonya thĩinĩ wa Jerusalem. Nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa maũndũ merĩ aratakwa mũthenya mwega wa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere ngwenda kwaria ũhoro waguo nĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Gũkirĩrĩria. Ũndũ wa kerĩ ngwaria ũhoro waguo nĩ ũhoro wa gweterera. Maũndũ merĩ, gũkirĩrĩria na gweterera. Bwana asifiwe. Jesu Kristo mwana wa Ngai rĩrĩa atũraga thĩ ĩno na rĩrĩa ahunjagia ũhoro mwega, gũgĩkinya hĩndĩ nĩgetha atonye Jerusalemu. Na Jerusalemu nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩarĩ inene thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, rĩarĩ na maũndũ maingĩ marĩ thĩinĩ warĩo. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa Ngai hau twathomerwo thĩinĩ wa Johana 5, ũngĩthoma mũhari wa mbere na wa kerĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio, koguo kwĩ maũndũ mangĩ mekĩkĩte, no thutha wa maũndũ macio maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, Jesu akĩambata Jerusalem tondũ nĩ kwarĩ na gĩathĩ kĩa Ayahudi. Gĩathĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩathĩ githĩ ti andũ macemanagia? Ta rĩu gũkũ hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri arĩ na gĩathĩ gũkaga ona itĩ ici ikaiyũra, na gũgakorwo gũtirĩ gĩtĩ gĩtarĩ mũndũ, maybe ona tũgetherera itĩ ingĩ tondũ gĩathĩ gĩtiũkaga hĩndĩ kĩ? Halo, ĩnĩ tũratwarana? Tondũ gĩathĩ gĩtiũkaga hĩndĩ kĩ? Gĩathĩ gĩtiũkaga hĩndĩ ciothe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesũ akĩambata Jerusalemu nĩ tondũ kwarĩ na gĩathĩ kĩa Ayahudi gĩetagwo gĩathĩ kĩa Pasaka. Ndakĩaria kĩmathĩra mũkĩmenye ndĩ o mũmathĩra. Mũmenye ndĩ o mũmathĩra. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nakuo kũu Jerusalemu gũkuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu kwarĩ na iria. Ndĩrenda twĩciria aratakwa maũndũ marĩa mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo atonya Jerusalem. Bwana asifiwe. Rĩrĩa Jesu Kristo atonyire Jerusalem kwĩ maũndũ mekĩkire, na rĩrĩa Jesu Kristo atonyire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ still kũrĩ na maũndũ mekĩkire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ kwarĩ na iria kũu thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalem. Narĩo iria rĩrĩ maandĩko ma Ngai marauga rĩetagwo Bethsaida. Amen. Bethsaida. Na rĩtwa rĩrĩ Bethsaida nĩ rĩtwa rĩa Kĩhibirania, na maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ rĩgĩtaũrwo rĩtwa rĩrĩ
nĩ kuga kũhonio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Rĩgĩtaũrwo nĩ kuga kĩ? Rĩgĩtaũrwo rĩtwa rĩrĩ rĩa iria rĩrĩ na iria rĩrĩ rĩarĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalem nĩ kuga kũhonio. Maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere makauga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa rũtere rwa iria rĩu kana hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu nĩ gwakĩtwo ithaku. Gĩthaku nĩ kĩ? Okay, mũhunjia wa gĩthũngũ arauga a balcony. Gĩthaku na Gĩkũyũ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ kĩngĩtwo atĩa na Gĩkũyũ? Gĩthaku kana nĩ ta kanyũmba kanini. Andũ arĩa mathiaga mĩkawa ĩrĩa mĩnene gwĩtũ shade tũkoragwo twakĩtwo. Nĩ tũranyitana? Tũshade tũkoragwo twakĩtwo. Githĩ mũtituonaga andũ arĩa mathiaga mĩkawa ĩyo mĩnene? Maandĩko marakiuga atĩrĩrĩ, arĩ na ithe witũ, rũterere-inĩ rwa iria rĩrĩ nĩ gwakĩtwo ithaku ithano. Praise the name of the Lord. Ithaku ithano. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ithaku icio nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene. Maandĩko ma Ngai makaheana ũhoro wa andũ aya makomaga kuo ũrĩa makoragwo mahuana. Kiugo kĩa Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa mũhari wa 3, kiugo kĩa Ngai kĩrauga nakuo kũu nĩkuo gwakomagwo nĩ gĩkundi kĩnene kĩa andũ arĩa arwaru ta atumumu na cionje na arĩa makuĩte ciĩga metereire rĩrĩa maĩ mariunjugũka. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, arĩ na ithe witũ, atĩ kũu ithaku-inĩ nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene. Na andũ aya matiakomaga kuo nĩ tondũ matiarĩ na mĩciĩ, no nĩ makomaga kuo. Hallelujah. Nĩ makomaga kuo nĩ tondũ nĩ gwakinyaga hĩndĩ na mũraika agaikũrũka kuma matu-inĩ agoka agatonya iria rĩu thĩinĩ akoinjuga maĩ. Na maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo maĩ mau njugwo, mũndũ ũrĩa wambaga gũtonya maĩ mau njugwo nĩ ahonaga mũrimũ o ũrĩa arĩ naguo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Koguo andũ aya makomaga ithaku-inĩ ici, na maandĩko ma Ngai marauga marĩ andũ gĩkundi kĩnene. Matiakomaga nĩ tondũ kwao gũtiarĩ na marĩrĩ, no nĩ makomaga gũkũ makaiguĩra heho kuo, makarĩrwo nĩ rwagĩ kuo, metereire hĩndĩ ĩkinye. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie nake, ona ithuĩ twetereire o hĩndĩ ĩkinye. Makomaga kuo metereire hĩndĩ ĩkinye nĩgetha mũraika aume igũrũ, tondũ gwakinya hĩndĩ na mũraika nĩ atũmagwo kuma igũrũ nĩgetha oke aunjuge maĩ. Nake mũndũ ũrĩa watonyaga hĩndĩ ĩyo maĩ mau njugwo nĩ ahonaga mũrimũ ũrĩa arĩ naguo. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Andũ aya magĩgĩikara metereire, twĩrĩkanĩire twarie ũhoro wa kiugo gweterera na gũkirĩrĩria. Hallelujah. Koguo nĩ ũkũbatara gweterera mwarĩ wa ithe witũ. It is very true. Nĩ tũhoete Ngai na nĩ tũhoyaga na nĩ tũneanaga mabataro maitũ kũrĩ Ngai. But angĩkorwo mahoya ti makinyu gũcoka, we have to wait. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tutikagage andũ aya maandĩko ma Ngai marauga o maikaraga makirĩrĩirie mategũthethũka marĩ o kũu ithaku-inĩ nĩ tondũ nĩ mamenyaga hĩndĩ nĩwe gũkinya. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Maandĩko makauga hĩndĩ ĩrĩa maĩ mau njugwo, mũndũ ũrĩa wambaga gũtonya ũcio nĩ ahonaga mũrimũ o ũrĩa arĩ naguo. Na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa Jesu Kristo atonyire Jerusalem
agikinya iria-inĩ rĩrĩ rĩetagwo Bethsaida. Na kinyaho agĩcũthĩrĩria andũ arĩa makomete kuo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana usehemu yangu, rafiki wangu wewe, katika safari yangu natembea nawe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, Katika safari yangu tatembea na wewe. Jesu Kristo agĩcũthĩrĩria ithaku ici ciarĩ ithano, na akĩona andũ arĩa makomete kuo, akĩona kĩgirĩko kĩao, akĩona gũthĩnĩka kwao, akĩona ruo rwao, no agĩtambũra mũthuri ũmwe. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio, nĩ tondũ nĩguo maandĩko ma Ngai marauga. Agĩtambũra mũthuri ũmwe, akĩmũrora na akĩmenya atĩ mũthuri ũyũ nĩ aninĩte ihinda iraya aikarĩte gĩthaku-inĩ kĩu. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ndĩrenda kuuga atĩ mĩaraho mĩega ya ũmũthĩ, gũtikũmakania nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩthirĩte ũrĩ gĩthaku-inĩ kĩu ũkoretwo thĩinĩ wakĩo. Gũtikũmakania nĩ ihinda rĩigana atĩa rĩgũthira ũrĩ gĩthaku-inĩ kĩu ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wakĩo. No nĩ atĩrĩrĩ, Jesu Kristo nĩ agũka, na arĩkia gũka nĩ agũkũruta gĩthaku-inĩ kĩu. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Mwathani Jesu Kristo agĩtonya na akĩona andũ aya na agĩtambũra mũthuri ũyũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ arĩ na mĩaka 38. Nĩ ũreciria mũndũ wĩna mĩaka 38 rĩ? Ti mũthuri. Ndĩrenda kuuga mũndũ ũngĩciarwo ũmũthĩ akinyie mĩaka 38 githĩ ti mũndũ mũgima? Jesu Kristo arauga, maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ aminĩte iria-inĩ rĩrĩ mwaka ũmwe 2 3 38. Koguo gũtitarĩtwo mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yathirĩte, hihi arĩ kĩonje, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga arĩ gĩthua. Ona korwo naniĩ no ndĩgĩthuaga. Ĩni, na mũtikae kuuga atĩ ndĩrahunjia kĩhunjio gĩkĩ kĩringanĩte naniĩ. Acha, maandĩko ma Ngai mauga atĩrĩrĩ, aratakwa, Jesu Kristo akĩmuona, na arĩkia kũmuona akĩmũria kĩũria kĩmwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Akĩmũria kĩũria kĩmwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga akĩmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda kũhonio? Tondũ nĩ aminĩte mĩaka 38. No mũndũ ũyũ handũ ha gũcokia kĩũria, maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ, akĩambĩrĩria kũrehe itũmi iria itũmĩte we amine mĩaka 38 arĩ o handũ harĩkũ? Nĩ itũmi irĩkũ we wĩheaga? Nĩ itũmi irĩkũ niĩ ndanehe? Nĩ itũmi irĩkũ ithuĩ ta akristiano twanehe rĩrĩa Mwathani atũkora thĩinĩ wa gĩthaku kĩrĩa anatũkora thĩinĩ wakĩo? Mũndũ ũyũ akĩambĩrĩria kwĩra Mwathani, niona wandora, ndihotaga gũthiĩ, thiaga na maru, na rĩrĩa maĩ mau njugũka ndakuruma nĩgetha ndonye maĩ-inĩ macio, mũndũ ũngĩ agatonya mbere yakwa, koguo niĩ ngagĩtigwo oha. No Mwathani ndavatarĩtio nĩ ndeto ici mũthuri ũyũ arĩ nacio ciothe. Mwathani avatarĩtio nĩ mũthuri ũyũ etĩkie. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Bwana Yesu asifiwe. Avatarĩte mũndũ ũyũ etĩkie, nĩgetha etĩkia ahone. Na maandĩko ma Ngai mũhari wa 8
kiugo kĩa Ngai kĩrauga nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Na o rĩmwe mũndũ ũcio akĩhona akĩoya kĩbarĩ gĩake agĩtwara. Unbelievable. Praise the Lord. Unbelievable. Ũndũ ũterĩgagĩrĩrwo thĩinĩ wa meciria ma mũthuri ũyũ. Ũndũ onaga ta ũrĩ mũritũ. Ũndũ aterĩgagĩrĩra nĩ ũkũhanĩka. Maandĩko ma Ngai moiga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo akĩmwĩra ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Hallelujah. Mĩaka 38 ũhoro wayo ũgĩkinya gũtikũmakania. Mũini wa rwĩmbo ainaga rwĩmbo rũmwe agakenia ngoro yakwa, akaina akauga ndigũikara hema-inĩ ĩyo ya kwĩnyarara rĩngĩ, nĩ kuma nja nĩgetha ndore na igũrũ. Hallelujah. Nĩgetha nyone mũigana wa irathimo ciakwa. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Gũtikũmakania nĩgetha kũkĩrĩkũ tũtũrĩte thĩinĩ wakĩo. Andũ nĩ matũrĩte ithaku-inĩ cia kũmenwo, angĩ nĩ matũrĩte ithaku-inĩ cia kũnyararwo, angĩ nĩ matũrĩte ithaku-inĩ cia kũhũthio, angĩ nĩ matũrĩte ithaku-inĩ cia mathĩna. No aratakwa tũrabatara Mwathani aingĩre Jerusalemu nĩgetha maũndũ magarũrũke. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Mwathani arĩkia kũingĩra thĩinĩ wa Jerusalemu, mũini wa rwĩmbo wa nyĩmbo cia kĩroho ainaga akauga atĩrĩrĩ, Roho mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakengĩnje andũ aitũ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No ũkorwo kabiacara gaku kana gatuka karĩa ka wakĩoi atĩ endia kĩbiriti gakahara. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Kũrabatara ũikare gatuka-inĩ kau. Bwana Yesu asifiwe. Ona korwo wendagia cukari nuthu gatuka gakahara, ikara hau. Mũthuri ũyũ atangĩarĩ gĩthaku-inĩ gĩkĩ ndangĩahonire. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Koguo nĩ ihinda rĩa gwĩterera Ngai ũrĩ position-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Angĩkorwo nĩ ũthuaga ta niĩ, weterere Mwathani ũgĩthuaga, tondũ ihinda no rĩgũkinya na nĩ egũka. Mũini ũcio wa rwĩmbo ainĩte akauga atĩ Roho Mũtheru atonya ngoro, we ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene na agakenge njerũ. Angĩkorwo gatuka nĩ kamathirabuthi, Mwathani Jesu oka ũkũgĩa na material wake kaiga, andũ maugage ũyũ nĩwe kana tiwe. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio nĩ tondũ Mwathani nĩokĩte. Mũthuri ũyũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga agĩũkĩra, magũrũ make makĩgĩa hinya, akĩoya kĩbarĩ gĩake na agĩtwara. No nĩ ngwenda ngwĩre mũthenya ũyũ mwega wa ũmũthĩ andũ matiakenire. Nĩ tondũ wake gwĩka atĩa? Andũ matiakenire. Ona ũmũthĩ andũ matirakena. Na ndũkagwe kwĩrĩgĩrĩra atĩ andũ nĩ magũkena. Andũ magũikara o matakenete. No nawe nĩ ũkũrathimwo ona makĩendaga kana matekwenda. Hũrĩra Jesu rũhĩ rwega. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa kĩrathimo wakinya, rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio. Ona mĩrango ĩngĩkorwo ĩrĩ mĩhinge, kĩrathimo no gĩethaga njĩra ya gũtonyera. Hallelujah. Koguo gũtikũmakania nĩ andũ arĩkũ mahingĩte mĩrango, ona gũtikũmakania nĩ ya mũthemba ũrĩkũ, kana nĩ ya mbaũ kana nĩ ya cuma. No nakorwo ĩrĩ mĩhinge, kĩrathimo gĩakinya hĩndĩ yakĩo nĩ gĩkwĩyethera njĩra.
ndirerire andu handu ndiramahunjagirie ndiramera atiriri githe tutikire na ciana na tuthomithitie kana tiguoi githe tiwega kwikagira kiratu kiria turi thiini wakio twina ciana na tuthomithitie no mundu umwe ndiramwirire atiriri gutikumakania kana kwi mawira bururi uyu kana gutire no kuria Ngai awangite ciana citu igakinya no igakinya retwa ria Ngai rirokumio na gutire undu kana kindu kana mundu ukagiria ikinye mathaa makwa ni mathirire na ni mwende mundu muheaga tugerekano no umuthe ni mukunjitikiria tondu ndikwenda kwitia tondu mathaa ni mathire no ni kwaria kaundu kani ka ndagika igiri na ni ndimwiraga maundu mama Bwana Yesu asifiwe ndimwiraga maundu maria hitukiire nie na mangi makangoranga ma witness na ngamamenya thiini wa itura rimwe na kuria gwitu kwari na mutumia wari mwitikia na nginya riu ari oho mutumia wari ki mwitikia na mutumia ucio ari na twana twake twiri twa tuiritu na ni ari na muthuri no muthuri ndari mwitikia uga ameni na thengio ni tondu atumia aria etikia ona athuri makorwo ti etikia no makiragiriria na magetikira guikara nao ona athuri aria etikia ikana gutire athuri etikia yeni mekuo ona athuri aria etikia ona Ngai aromarathima tondu ona o ni metikagira magakiririria ona atumia ao matari etikia na magaikara hamwe na maandiko ma Ngai na ndire na mathaa ma guthoma thiini wa ibuku ria Akorinitho Paulo akiareria andu a Akorinitho akimera witikio wa mutumia no utume muthuri ahonoke uga ameni ona witikio wa muthuri no utume nake mutumia yake atia ahonoke kiu ni kirikaniro thiini wa ibuku ria Akorinitho mutumia uyo na muthuri wake magigeikara uguo ndagweta na magiikara kihinda naguo bururi ukigaruruka kana riera rikigaruruka gukigia na ng'aragu kwagia ng'aragu mutumia uyu ari wa kibarua na muthuri ari wa kibarua kwoguo o mundu maumagaraga magacoka hwaini na mundu kiria kiri atia Ngai kai ndekerie hau ndui ni nyendaga mukanjitikia andu a Karatina tondu tuikaraga tukiaranagiria eni magacoka hwaini na mundu okiria onete na gugikinya hindi ibarua igithie ikinyihaga cianyiha mutumia athie thiku igiri akiuga ndikwamba guthie ringi kwamba kuhuruka mucii muthuri agi continue guthie na mbere na guthie kibarua na kamuthitho karia macokaniriirie magikorwo hindi ria kibarua kiaga niko mareka atia niko marahuthira makihuthira kamuthitho kau gagithira gathira muthenya umwe muthuri akiumagara athie kibarua nake mutumia agitigwo mucii na twana mutumia aruthiriria nyumba akiona gutire kindu kwoguo ngoro yake agika atia haiya tucokanirie ngoro yake kiinama tondu ni aramenya twana tuguthaka ndagika 30 kanena tucoka nyumba tumwire tweke tuhe irio noguo gwathire no ngoro yake kiinama no agitikia na akiina rwimbo ruo tuinire ni tugi wanyonirie gwitigia
kwĩra Ngai ũkĩnina guoya ngoro nĩnyandĩtĩkirie. Aina gĩcigo kĩu ngoro yake ĩkĩinamũka, akĩmenya nĩ ũtugi wanyonirie gwĩtigĩra ũ Ngai no kĩnina guoya ngoro. Koguo ngoro yake ĩkĩinamũka na akĩra ngoro yake ndũkaigue guoya, tondũ Ngai nĩaminire guoya thĩinĩ wa ũ thĩinĩ waku. Twana tũgĩthaka tũgĩcoka nyũmba tũkĩra mamu wao, mamu nĩtũhũtire tũhe irio. Mũtumia tondũ ndarĩ na guoya ũtugi wa magegania no aminire guoya ngoro-inĩ yake rĩ, akĩra twana mũtikamake, tigai gwĩka atĩa, tigai kũmaka, mũkũhe mathaa manini mũrĩe na mũnyue, aya mũtinarĩkia hau na mũkome. Twana twĩrĩtwo ũguo nĩ nyina tũkĩgĩa na enough courage na wĩtĩkio mũingĩ atĩ hĩndĩ nĩ ĩrakinya tũrĩe na tũnyue na tweke atĩa na tũkome. Mũtumia agĩeterera agĩthiĩ akĩhoyaga Ngai, nake mũthuri nĩaumagarire. Mũtumia etereire hihi thaa mũgwanja, tondũ mũthuri nĩatigĩrĩire gũtirĩ kĩndũ, ahota gũcokereria thaa mũgwanja noke na gakuota ka mũtu kana kanuthu nĩgetha maruge meke atĩa. Thaa mũgwanja ĩgĩkinya ĩkĩhĩtũka, na nĩyo rĩu ĩrathiĩ gũtigaria, ĩkĩhĩtũka thaa 8 ĩkĩhĩtũka, thaa 9 twana tũgĩkora mũtumia mami wao, tũkĩmwĩra mamu twĩrire tũkũrĩa tũnyue na twĩke atĩa na tũkome, rĩu mwamu tũhe irio. Nyina agĩtwĩra o ciugo iria ciarĩ cia mbere. Twana tũkiuga still no tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia na gweterera, tondũ nĩ tũĩ mamu witũ ndahotagwo. Amen. Twana tũgĩcoka nja, namo mathaa no marathiĩ, thaa 10, thaa 11, thinacara riũa rĩkĩmirĩkĩra. Nĩguo gũthakĩka rĩngĩ rĩu, gũtithakĩka rĩngĩ. Twana tũgĩũka rĩu nyũmba tũkĩra nyina wao rĩu ũtwĩrire nĩtũkũrĩa na nĩtũkũnyua na nĩtũgũkoma, rĩu tũhe irio. Nyina agĩcokera o ciugo iria atwĩrire kĩroko. Twana twakĩrwo ũguo nĩ nyina rĩ, nĩtũgũgĩtindanĩra tũkĩhorera. Na tuo hĩndĩ ĩrĩa twana twahorera itĩ-inĩ, na nyina nĩakĩtie kamwaki na nĩaratũinithia, Kaĩ Jesu nĩ mwega atwendete ũũ, nĩoimire igũrũ agĩũka gũkũ, nĩathecirwo nĩ andũ na nĩathĩnirio, akĩũragwo tondũ waniĩ nawe. Nĩaratũinithia tũrwĩmbo nĩgetha tũriganĩrwo nĩ ng'aragu. Na koguo twana natu nĩtũracokia, koguo nĩgũkĩgĩa gakwaya kega, gakwaya gakĩgacĩra, no twana meciria macokanĩrĩra tũgĩcũnga tũgĩkoma itĩ-inĩ. Nyina agĩtigwo o etereire ũ, etereire Ngai, na arĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ tondũ mũthuri wake no egũka ndarara nja, agĩikara erĩgĩrĩire atĩ ithe wa Njeri ndoka atarĩ kĩndũ, na agĩikara rĩu etereire. Thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ, mũthuri akĩringaringa mũrango. Mũtumia akĩmwĩra karibu, akenete mũno, ecirĩtie mũthuri agũka na kĩ? Kai, ecirĩtie agũka na indo. Mũthuri agĩtonya nyũmba moko matheri, agĩikara thĩ, akĩra mũtumia he irio. Ĩno wona ũrĩa mũrigo ũritũhaga? Mũrigo rĩu mũtumia nĩaritũhĩrwo nĩ mũrigo, akwĩrĩgĩrĩire mũthuri, rĩu mũthuri oka atarĩ kĩndũ, nake auga he irio. Mũtumia nĩ tondũ wa ũtugi wa magegania kũmina guoya ngoro yake, akĩra mũthuri wake
ona itho wa Njeri ndukamake ukuria no nyue no kome na warume tondu warume nao ni maikagia maitho mbere muthuri aikia maitho ona tuthaburia tuothe tuthambie na tugekwo ate ene turatwarana na tugakubekanio akiona haho na ndeto iria ndiraheo ti ndeto ire na muoyo haha hatire na kerigiriro gya gwika atia gya kuria akira mutumia wake kuma ndagika ino guthie na mbere ndukahe kiugo ona kimwe gya kunjira ati gwe kindu nguria kana ngonyua kana ngome tigana nanie tondu ni ndirona hatire na kirigiriro mutumia akira muthuri kwe Ngai ukaga na ndahiuaga na ndaceragirwo no ne okaga ihinda riria riagiriire muthuri akira mutumia Ngai oke na mutu ndoi mutumia ne mwetikia no muthuri ne tutikaume hau mutumia ne mwetikia no muthuri ti mwetikia muthuri akiuria mutumia Ngai riu aguka na mutu kana chukari aguka naguo riu mutumia akaigua rangwejio ni eka atia ni athie muno ni arehe itheru mutumia agekire agikirira ngoro yake akiambiria kuina rwimbo gweterera ande teleire mwathani reka itutige hau to ni tuwi na ndire na tha ndirenda kurikangia ndirenda kumutiga muhangite mutumia akaina na ngoro gweterera ndetereire u mwathani na rira ainaga na ngoro na muthuri hindi yo ni athutirie githithi makeigua ngari yahura honi kihingo-ini kiao riu ni kahingo ka mbau muthuri akirora mutumia nake akirora muthuri to niwe ukiri ku nyumba iyo ri akimuria ngari yo ni yao mutumia akimwira nie ndiui no umire tuthie twike atia tukarore muthuri makiuma na thutha na mutumia wake mathie makarore ngari na makinya kahingo-ini makiona ngari maikia maitho thĩinĩ makiona nĩ mũndũ ũrĩa wamarũgamĩrĩire kĩhiko mĩaka ta 20 yathirĩte akĩmera nyina Njeri na ithe wa Njeri ndeciria hĩtũkĩre haha hanyu ngĩmũgeithagia tondũ nĩ ihinda iraihu kuma rĩrĩa twĩrĩgaine na rĩu ndona tondũ ndikahota gũka rũciũ hĩtũkĩre haha ngĩmũgeithagia thiĩ mũciĩ tondũ ngaroka gũthiĩ tene njoke okuria njikaraga magĩkĩgeithania makenete muthuri akĩrwo atĩrĩrĩ hingũra na hau mbuti tondũ hena tũmĩrigo twanyu twĩho nĩgetha mũrute mũcoke mũciĩ mwathani rĩrĩa arĩndeithia nĩ ndĩrĩũka tũikara aya nĩ ndĩrĩũka twĩke atĩa tũikaranie na tondũ kwarĩ o gũtukangu muthuri akĩhingũra mbuti akĩona kĩratathi kĩa maguna na kĩiyũire indo akiona kĩngĩ na kĩiyũire indo akĩnyita kĩmwe akĩnengera mutumia nake akĩnyita kĩrĩa kĩngĩ agĩcoka akĩhinga kĩ akĩra muthuri ũcio wamarũgamĩrĩire ũhiki thengiũ mũno mũthiĩ mũrare wega mwathani hĩndĩ ĩrĩa arĩenda nĩ tũrĩka atĩa magĩthiĩ matwaranĩte muthuri na mutumia rĩu andũ matakwaranagĩria o mũndũ akuĩte mbĩgĩga yake nĩ njũĩ nĩ ũramona ngoro ya mutumia hĩndĩ ĩyo ĩratuma nĩ gũkena ikiraga Ngai thengiũ mwathani tondu we ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo no nĩ ũkaga o ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Bwana Yesu asifiwe agĩthiĩ agĩkumagia Ngai na makinya nyũmba muthuri tondu nĩ fasta na nĩ ahũtie agĩtumũra kĩratathi kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa akorire nĩ mũgate agĩikara thĩ agĩtumũra akĩoya tori ithatũ akiambĩrĩria gwĩka atĩa twana tũkĩringaringwo kũrĩa twarĩ toro tũgĩũkĩra tũkĩnengerwo mũndũ thira ici 4 na tuo tũkĩambĩrĩria kũrĩa nyina akĩoya gathaburia kamwe tondũ hau kwarĩ na mĩtu na macukari na mĩcere na indo ingĩ akĩoya gathaburia kamwe agĩkĩra maaĩ akĩigĩrĩra riko nake akĩoya tũtori tũigana ũna akĩambĩrĩria gwĩka atĩa ndagĩka itarĩ coho ngima ĩkĩhĩa makĩrĩa magĩkoma ciugo cia mutumia ikĩhinga rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio
ciugo cia mutumia igeka atia ikihinga. Muthuri uyu akiria mugate aruma maita meri akira mutumia ni ndambiriria gwitikia Ngai waku riu na riu kuma umuthi guthie na mbere Ngai ucio waragia uhoro wake niwe uriaragia uhoro wake thiini wa nyumba ino. Ni kuri Ngai wikaga maundu maria matangihoteka ni mundu thiini wake maundu mothe ni mahotekaga ni kuri aria othe mamwitikitie Ngai wa methi bote